Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, Akenya aingĩ arĩa mahũthagĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu monanirie kĩmako kĩao kĩgiĩ kiro ya nyama yendagio ciringi 20,000. Nyama ĩno nĩ ya ng'ombe ĩrĩithĩtio na njĩra ya kũhingĩrwo na kũnorithio, ng'ombe ya rũciaro rwa bũrũri wa Japan ĩtagwo Wagyu. Ũrĩmi ũyũ wa kũhingĩra ng'ombe cia nyama na gũcinorithia ũkoretwo ũkĩhĩmbĩrio o kahora gũkũ bũrũri-inĩ na kaunti ya Laikipia kũrĩa nĩ mũciĩ wa nyama. Ũrĩmi wa nyama ũkoretwo ũkĩongerereka na makĩria ma kiro mirioni 1 thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩhetũku. Ũrĩmi ũyũ wa kũnorithia ũkĩhĩmbĩrio nĩ arĩmi a mĩgũnda mĩnini na mĩnene na ũrĩ na umithio. Nyama ya Laikipia nĩ namba ĩyo. Tondũ ng'ombe cia Laikipia ireretwo na nyeki ĩno ya kĩndũire ĩtagwo mbĩrĩthi Ũgĩkũyũ. Nyĩrĩ ĩrĩ ya Laikipia nyama. Ona bũrũri-inĩ nyama cia mbũri, cia ng'ondu, cia ng'ombe, ona ngamĩra, nyama iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona njuge region ĩno ya East Africa ciumaga gũkũ Laikipia. Laikipia nĩkuo kũrĩ mũthemba wa ng'ombe iria ciĩtagwo Borani, na nĩ twendagia ng'ombe icio mabũrũri maingĩ, Seychelles, Tanzania, Zambia, Malawi, South Africa, ona gũthiĩ na gũkũ West Africa magĩraga mbegũ cia Borani gũkũ Laikipia. Itũra-inĩ rĩa Sweet Waters icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki tũrakora Kĩbethi Gachara akĩrĩithia mahiũ make na ũrĩmi wake nĩ ũyũ wa kũnorithia. Niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ndũkamakio nĩ ng'ombe ĩremetwo nĩ gũkĩra. Ona ĩgĩkua ĩkomete thĩ ndũgetigĩre. Okorwo ng'ombe ũyũ ndĩrĩte maratathi ndĩkũhĩnja, for example ndekire ũguo harĩa mĩrera ngenderio ng'ombe ĩremetwo nĩ gũkĩra, ngĩkora mwene anorete kahia ng'e ngĩmwĩra tigana nayo, akĩnjĩra wĩna 2,000 ngĩmwĩra ke. Ng'ombe ĩyo ndacokire kũmĩendia 40,000. Agũraga ng'ombe hĩndĩ ya riũa na iria hinyĩrĩrĩku kĩũgima wa mwĩrĩ, akenderio na thogora wa thĩ, akamĩtumberia na irio, ndawa na cumbĩ. Na ndũkende ĩtũre ĩkomete ũgetha andũ magokĩria ĩkagandũka. Mĩhe irio cia foradi ya ngano na kana maize jam, mbembe kana ngano. Wona yaremwo wona yarega rĩ itĩria molasses nĩ cukari. Wona yarehe ngoma rĩ mĩathamie kanua wathonga ũkũmekĩra kanua thikũ ici ĩrĩonaga ĩkarĩra. Kuona wamĩtwarĩra ũguo yanungĩra nĩkwanigĩrĩanagia. Ng'ombe icio ta ici ararĩithia ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa gũcinorithia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kinyagia 4, amĩgũrĩte ta ciringi 15,000 kana ona raithi gũkĩra ũguo, acokaga gũciendia ciringi kuma 50,000 gũthiĩ na igũrũ. Niĩ gwakwa cumbĩ ndwagaga, gwakwa ndawa ya mĩnyoo ndiagaga, gũthambia ndiagaga, no ndakwĩra thutha wa mĩeri 2 ng'ombe ĩrĩa ũronaga ĩrĩ goigoi ũkamĩona ũre. Okorwo nĩ ndume ĩrarĩ kĩonje ũkamĩona ĩrĩonaga ng'ombe yania kũrĩa ĩgateng'era. Ũrĩmi ũyũ wa kũnorithia ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno harĩ ng'ombe cia nyama na ũgayanĩtio maita merĩ. Ikinya rĩa mbere rĩrĩ kũrurumũkia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe ĩrahatĩrĩrĩkĩte hihi kumana na kwaga ndawa kana cumbĩ, na ikinya rĩa kerĩ nĩ rĩa kũmĩnorithia. Kĩoronete tuoyanĩte na andũ magwĩtwo IFC, nĩyo private sector side ya World Bank, tũgĩthondeka business plan ya kũrora na feasibility ya kũrora feedlot gũkũ Laikipia. Koguo ithuĩ twĩ thirikari yakwa tũrapromote feedlot. Feedlot nĩ harĩa ũkũiga mahiũ matige gũthiĩ gwetha nyeki, maikare o haha ũrĩa tugaga zero grazing, maheo irio maikaire o haha. Na tũreciria nĩ tũgũthondeka feedlot ya ng'ombe kuma ng'ombe 30,000 kana 40,000 ciĩ hamwe. Rĩu menye wĩra ũcio nĩ wĩra mũnene mũno, nĩ industry very serious, ĩkwandĩka andũ ta 1,000.
Ũrĩmi-inĩ ũyũ ng'ombe cia nyama cioyaga gatagatĩ ga thikũ 60 nginyagia 120 kũnorithia, na o mũthenya ng'ombe ĩno ya nyama ĩbataraga kuongerera kilo 1.5 na thutha wa ihinda rĩu ndĩbatiĩ kũnyihĩria kilo 400. Itanya rĩa wĩra ũyũ wothe nĩ gũcenjia mũcamo wa nyama metha-inĩ ya Mũkenya na gĩkĩro kĩa rũũa rwa ng'ombe kuma nyama nyũmũ na ĩtarĩ na mũcamo yumanĩte na ng'ombe ĩtatumberetio wega na ĩtũraga yũrũragio ĩgĩetherwo irio na maĩ gũthiĩ kinyagia nyama horo, njororo na ĩna mũcamo na hũthũ kũrĩa, na kilo 1 ya nyama ĩno ya ng'ombe ya kũnorithia ĩkinyagia ciringi 1,000 o kilo. Ni opportunity ya gũkũria na ithuĩ enyewe of course gũgĩtĩkĩra nĩ ũndũ rĩrĩ we mũrũ wa maitũ o ũrĩa guka akĩigaga ng'ombe rĩ no ũrenda tũige kaĩ twagĩthomaga gĩake. Na ona nyanjara nene iria ikoragwo Laikipia onacio nĩ ciĩkĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Rũnyanjara rwa Olpajeta rũrĩithagia na ona rũgathĩnja na kũharĩria nyama ici, no rũtiracererwo mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, na nĩ tũcerete rũnyanjara-inĩ rwa Muguoni na kũrĩ na ndegwa makĩria ya 200 cia nyama irarĩithio kuo mũthemba wa Forana kana Boran. Hakuna kitu tunapea, inakula nyasi tu msituni na chumvi na maji, hakuna kitu kingine mpaka inakuwa tayari kwa kuuza. Rũrũ nĩ rũnyanjara rũrĩ na mũgũnda wa makiri ma ĩka, na nyama cia gũkũ igũragwo Nairobi na mataũni mangĩ ta Nyahururu na mĩena ya Meru. Ũkata ĩno nĩ ng'ombe ĩrĩa ĩrĩ goro tondũ ĩhakũrĩtwo ĩkũrĩte ĩrĩo nini ĩrĩa nyama. Ĩno nĩ ng'ombe ĩrĩa ĩrĩ goro mũno. Thaa ici maratũthimĩra na 185 per kg na irarĩ 140 150 rĩu thaa ici mahaicĩtie iroka 185 200 no andũ no marakĩgũra tondũ kwĩna thĩna wa ng'ombe. Na ile tunapima na kilo mingi huwa na kilo 450 mpaka 500, na iko wakati mwingine tunapata hata 600. Ndĩramũrogwo ndĩ mũthĩnji wa Nanyuki tondũ nĩ thĩnjaga ng'ombe mũthenya na kaingĩ ciumaga gũkũ tiga rĩrĩa rĩmwe iraga rĩmwe nĩ irakinya handũ ikaga. Ona ici no ko rĩu wahota gũka wĩigua nĩ mbuke gũtirĩ, rĩu maratũra makendio mweri wa June nĩ ũndũ wa ukame. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa irio thĩinĩ wa The FAO ya mwaka wa 2019, Kenya ĩkoragwo na ng'ombe milioni 14,300 cia nyama, na kũringana na rũhonge rwa thoko bũrũri-inĩ KMT, kilo iratĩmĩra tiririoni 1 cia nyama nĩcio ibataranagia gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka, no kũrĩ na ihoro rĩa kilo milioni 300 cia nyama bũrũri ũtahotaga kwĩhũnia. Ũhoro ũyũ ũrataũkwo wega nĩ agũri a ng'ombe cia nyama arĩa magomanĩte thoko-inĩ ya mahiũ ya Doldol Laikipia ya rũgongo. Gũtirĩ na ng'ombe na nĩ Kenya yothe ndiramenya nĩ atĩa gũthiĩte. Bũrũri wa Kenya ndũngĩhũnia nyama na tiga tũgĩire na kaũndũ kangĩ ka ũrĩithi-rĩ, Kenya nĩ gũthira nyama tũrĩre cia mĩkebe na goro, kilo 1 ĩkinyagia 1,000 kwathiĩ ũguo kũrathiĩ. Rĩu ũmũthĩ tũkwagĩrĩire gũka ngari ya Nyĩrĩ icio thaya 2 na ya Nyĩrĩ 1, tuoka ngari ĩyo ya thaya. Rĩu ngari ĩyo rĩ tũtiona kana nĩ kuona ng'ombe tondũ agũri a mbũri ona matinagĩũka. Ngari ĩyo naona nĩ amba yatara hathara. Akenya onao marathiĩ na mbere gũteanĩria mũtugo wa kũrĩa nyama o getha marĩe, na nyama makĩria ma kilo milioni 240 mwaka-inĩ wa 2019 ciagũrirwo nĩ ũndũ wa ikĩro ciacio na mũcamo, wororo hamwe na wagĩrĩru. Ibata rĩrĩa rĩrakũra na kilo 66,000 o mwaka bũrũri-inĩ. Ũrĩmi ũyũ wa kũnorithia ona gũkĩrĩ ũguo, kũringana na ithabu rĩa ministry ya ũrĩmi bũrũri-inĩ, ũritũhagĩra arĩmi aingĩ kumana na thogora wa igũrũ kwanjĩrĩria, kwaga maĩ hamwe na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ iria ibataranagia kũnorithia ndegwa ici. For example, ta gũkũ gwitũ rĩ ndũguokire andũ aingĩ akĩambĩrĩria kũgaya mĩgũnda buroti tio twarekagia ng'ombe cioima igathiĩ oya bothi. No ko thirikari nĩ ĩtũteithie tu tondũ nĩ ĩragĩtũteithirie ndemu nĩ ĩrakĩenjire, rĩu ng'ombe itirĩ na thĩna wa maĩ, ng'ombe itirĩ na thĩna wa maĩ. Ko thirikari nĩ ĩtũteithie tu, mũndũ ũrĩa ũrebarabaria
asapoto na tũirio twa ng'ombe kana aheo tũbeca akahota kũgũra nyeki ona okorwo no kũrĩa ndũĩ nĩ rũni mbeca icio ũkaheo itarĩ na interest gwĩciria no ndũkorwo twĩ mbere. Ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama nĩguo mũnyiginyigi wa wonjoria wa kaunti ĩno ya Laikipia hamwe na wa kaunti iria ingĩ nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka ti aingĩ maũhĩmbĩirie. Rĩu thirikari ĩkĩũrio ĩũhũre njeki nĩgetha ĩimbaimbie gĩkabũ kĩa bũrũri na arĩmi a ng'ombe ici cia nyama maimbaimbĩrwo mũhuko-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mogun Ranch na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.